Thank you Mirori wa Muthingi TV. Karibu tena. Twashoka Kwiregeria keri. Tukiaririria ndeto ici cia in-laws ni kirehire thina Nyaciara na Iciciara. Eza tukimenya kuria thina ukiri. Tigirire ati maundu ni magiuka wega. Na ni njui maundu maya turaria ni maundu mekuo na ni maundu marekika. Tondu ndumiriri ici ni ndumiriri ciandikagwo ni we mwiroreri. Na ni maundu maria twina muthini wa society. Na ndaigua mtungatiri atwira matuko maria turi mahana ugu andu riu matiretigira na matindu matangika makenie mwiri no gaikora riu it is too much tondu riu ukinyite mwanake ni arekwa ithe ndarekwa mwanake mwenzake arekwa ithe na kuringana na Margaret na aroiga na tigwikwa ubo niguo kuri ni arahahamirwo muhiki na mundu wa mwandikira ndumiriri ahiga ya gwithurira angikorwo kwanja arandika koiga angikorwo ya gwithurira ngirigorwe ya guthurirwo ni kiri mwanake ni urahinyirwo mundu ucio ati ni gukimumiriria tukwenda brother tutano imira thini wa studio muthi tutigire ni twamuhe mwerekera to nikio atumite ndumiriri tukwanja hari Reverend Paul nigetha turikanie na mwanake uyu tondu henenge haha riu ni shadow ina turaririria henenge haha tatara mwanake uyu turikie nake tumwire what's the way forward he maundu njui na wa mbere Biblia ndiwĩcia nĩ hĩtagia to Biblia nĩkĩo kĩa Ngai nĩkĩo kĩa Ngai o andũ metuire atĩ mũndũ akaima haithe atĩ biuga mũndũ nĩ oime ni njugaga na ndiuga ndĩgĩtigĩra ona ũngĩhota kwamba kuma ũthiĩ ũgakombore he bata wambe ume tondũ menye tukiria honoki niguo no kuria no marorete gucokio ndeto ingi cia gikuyu kiugaga niguo kiuga nduika niguo ka igitia ni methali ndicio muno niguo ati ni nyau ya egathe ya kura inywa iria kana inywa iria okay na kagutuka ginya gachau nyama ngwire kani one kani riu umenye tiriri mwire tu uyu ri take gwira undu mwe pastor na Margaret yes ni njiraga ndutire ginya kanitha ini niguo hata tukiokoka njoke hani fadere niguo mire ndihonokaga ni munyite wega yes ni ndimukujia niguo na ngoria tiriri ngoria we kiuria kiuria kana ngoria Margaret Margaret tu ungikira uguo igwe tiriri rapture nirekekire niguo ndagutire mundu thino kinya muthuri waku ni arathire ona waku mutumia ko ni ara ithuri turathire tuna no wakiroguo woera-ini wiwe he mumathai we naroko mutige tawe mundu rume na kwina muruthi we hena thwariga ina ha voi ugebe thabari ya guthina ku tikaga guthina kuria mathai ari no digethina kuria muruthi uri ona tiga muruthi ona rigwa thahabu ina niguo na mathai muthe ena wathi muthe na muthe uriku gutiri na koro no na gutiri closeness ino ri yes mwanake tarunie mwanake ni de muthuri gwone na muiritu wakwa muno na mukawa muruguo mundu ni mundu na wona mwakwanderia muno ri ni muri aria ciugo na kaigi yapagia tari itheru mabagia tari itheru na sayo ucio no ahe mwega mabagia menya magere kunywa cai wa rucio azukari gwekera o karia nyendaga gikwa uguthi uguo kahora maitu no atendera maitu no muthi ni wehumba kira shoguo nona muisho na gutire mundu tendete mune reka undu karia ga witugirie gukena werwo kaundu ndenda gukwira ndire hari kinya handu umwire na iyo nguo ndaturaga hoyaga
nyone nyukwa ekirite nguo iguru ria iru akirega nugutheka gatheka egutheka finally kire kiguru ria iru ri nikio kenjera uria mangirithiki uria ni utuku ni haruruko ya mianga ndio ngioka mukora na hari mianga-ini ni ngwenda kuhandia atiriri mwanake uyu ni aranidi uteithio muno na ndreciria mwanake uyu thini ari ari naguo ri ni tondu ithe ni uramahe maundu mothe tondu aigua tari andu mena indo koguo mwanake uyu ari anda business ciake cia ithe ti mundu roimagara na nja gwicariria tondu arategemera ki arategemera ithe riu hihi mwanake uyu ri akona hihi wona arekia haha ri ndeteithika ona tiga kuruta kabunjo arekia haha ere ithe kana hihi akona maundu mothe kiria nginya daily bread mararuta kwi guko riku kwi guko uyu so na kiguka gatika advantage ya ti tondu no uramahe irio ri nigetha ayuka gukira kairitu ni ngugutwara gwithambira na ki so mwanake uyu ena thina ni ndamuiguira tha muno tondu riu otoguo tukuaga ndagi confront ithe pastor Dewa roiga ndagi confront ithe no ri ona ndangihota kumu approach no riu ni technique iria ni angihuthira nino ya kumwira baba ni tuthie nawe umuthi kana une ngari demo drive kana umuthi ni wire mutumia uyu ni muthi ni ndireka atia umuthi ni ndiramu drive ni ngumutwara twana no koka yitu gakatiraga mwanake uyu ni maratwarwo handu ni guka mwanake okaga gakora ni gwikire atia na I sympathize with this boy child tondu actually riu agitwika ithe no igwa cucu aragituika ona ndatindagirira tondu ekuria akuga ati muthere ni atwarire ciana cia mwana Nyaciara ciana cia mwana guthambira na ki koguo ri mwanake wagakorwo wika so mwanake uyu ri ni ndreciria korwo ageria kucaria undu wa gwika ehere biacara yake akorwo independent ere baba riu ni ndrenda undeithie ndakamutharau kana mwike ate ndenda undeithie ngerie gwihe kaundu ndenda gwika acari undu angenda gwika ehere haria business ini ya ithe undu ndenda gwika nigetha thie ka biacara kari ari ndora ni guthamia biacara tware harai nigetha eherie kairitu gaka guku kwi wira uria ndiraruta ri ndungirutikira ki yani ahuthire hatiri uria separate ithe na ki riu guka angikoima kuria giuka kuria meguthie ri negukiuga riu negukimenya riu ni aramenya acarie kaundu gituma mehere mucii wonderful mwiroreri na riu we mwanake wandikite message ino guciria advice icio ni kuigaine wa mbere mutungatiri iga mandiko maroiga uma tiga koguo uma kwanyu ground yo ya kwanyu uma ona korwo kwiria na uki mbe umagare uga face life ta mwanaume na guciria horo cio noguo ahurwo muhuri ni Margaret wakuga ati etha kaundu tuike independent umagare wambe weherie mukaguo face ine ya thoguo na kumarage hau ndio kumenya guciria advice icio ni njiga ndenda riu turore haha riu iria ngi haha riu nayo tungatiri ni manithe watwira thi haria turi ni nyina manu riu uria wandikite eno nake ni muiritu na ni muiritu ukirike hiko-ini na roiga ni ngumithoma uria hana akoiga atiriri ma first born of a single mom. The difference between the age of my mom and me is 16 years. Matiganite na nyina na miaka 16 koguo nyina agite ihia kirio ndo munini. I got married 6 years ago. The marriage has been sweet since my husband was welcomed in my family, warmly welcomed in my family. Kiko ikoretwo gikiega muno tondu boy no yahikirie ngaro eno ni amukirirwo wega mucii kiamukirwo na nduhiu until when I started seeing some red flags and ignored. Geja kuona to maundu no ignore. Akoiga e.g. for example, whenever we go to visit our home, my mom hugs my husband a very tight hug. Alafu anamsugua hapa nyuma na kumpek. Akamadhugua na akamwira. But I assumed and just thought it's the love of the mother.
My case now is here. Ndigucera riu no iga ndanagitariria muno iga red flags katuma turatiria kuona ati mathi gucera onayo ngiendera muthuri ugaga na ukene no riu aroiga atiriri yangu si ile akuambiwa like 4 months ago, that was November last year. I happened to travel to Mombasa for a business and left my husband at home. And since our kid is small and my husband is working as well, and my mom was on a leave, oyo athi wira Mombasa muthuri e wira na nyine leave, so even the mother is a working class leave. I requested my mom to come and look the children after me. Okay, murorere toana. Fortunately or unfortunately, I came before the stipulated time. Agishoka bere ya mahi. Our small kid huwa tunampeleka daycare. So from Mombasa, I allowed 10 and so. Kinjire Hiroshini no the nyana kedu. Entering to my house, I found my husband and my mommy having sex at the table. We never discussed. I decided to quit that marriage. When we were called by my uncles, the family members, to negotiate, my husband said, "Onakafanyo kwa gukira." Reverend Paul. Wa Leo tigwiciriria. O ne mundu. Iya korire mwana ke igirire kuigira. Okay. Nyambe njuge atiriri. Nyambe njire muiritu ucio kana mutumia ucio. Pole. Tamuhuji. Ndere pole. Joke. Joke mweno yugi. Tamutarani. Kwagete mundu gwa gutigwo mucio ucio utiganjukwa. Haya, tucoke kiugini. Torere kegwire. Yes. Rimwe ni tuburimaga maundu matariho. Na thank God. Yes. Toro kiuria kiugioka wega muno. Andu ayeri nyina na mwari matiganite na miaka 10 koguo aikorwo mwari ena miaka 20 nyina ena 36 no muiretu 36 still saga ni muiretu neguo na ndeteke atiriri hihi ni aiga ni single nyina ni single aiga nyina ni single good kitu tata kumenya ri tutinamenya miaka tutindana discourse ya riri ya mwanake tutinamenya miaka ya mwanake between nake na muthuri uyu uri ni miaka tutinamenya tuciririo nake ri ni kinji kia mwari niguo now hindiria wona na igajuga atiriri gutiri mwiri wa cuma koguo ri hindiria wona mundu uyu ugu onere kiria red flags na keigino hau no thina wambirie guka undu wa mbere maundu maya ngai yombire giko ngai yombire ri gikogi na ni ngugite uri ngiri gitumaga nguire na itarora na matu gitire miaka nona na gutire kindu o guothe gitangikathia njira mwe ko matiri undu ngoro mundu arugite ri jege imecegera ni giaga iku okireke etiya ndu kwa gudira jege ni remegui na ni Nyaciaraga no nyitha koguo no kuri meeting nginya kwa jege jege ni ki nyitha kuwa jege ni remegu no ni gatiriri oyo wathi guciarithia ri agerire ku gutiriri no hindiria watiga andu ere nyumba ri opposite sex kindu ndio muhujia umuthi ya andu magiuka counseling ona mo tene mwaka makarara kwa muhujia yes uyu no moranetie niguo kwa nini nikitumaga wako maheru mwe makome na ni ahonoku niki tondu riri miri andu mahutania ri kuku manjarika heka undu na oguo kabagia na gafikinya kuguru
Nginya kwere. Gasikinya kuguru. My God. Kapagia na. Heavy view ho. Ukinya nginya kiara kiria. No kaundu gaka kadwa ni. Kinya ko. Kapagia ha. Gakinya haho uguo karagagira hau. Gagathi na mbere. Nene. Wewe bothi. Gakinya hari. Gatikira karagagira haho uguo. Kaje kwira action time. Good. Ndio gwathire. Mwire tu uyu uri. Gutire wani getharari nacio. Maundu mothe ni arona. Number 1. Ni niwe ngubure mwire tu uyu. Niguo. Itana mutara. Tondu riria wona wageithia mundu ukamuthugua ngahaha ngongo. Wacoka ukamumunya ikai. Na no communication yothe ya mwiri tina guku mbere ni munyiginyigi. Ni munyiginyigi. Iyo ni ora communication ciothe. China hu munyiginyigi. Sina uki. Munyiginyigi. Okuita maundu mothe. Iwa ya nyingi muno. Iwa ya nyingi muno. Nginya gicungagiria cuma. Irio nako. Irio nako kuti na ngubere. Kinya cia jeki. Kinya wa nambe ubara. Nuri. No. Nikiri kuyore tiriri. Mundu wa thugua mundu na haha thutha ri. Na ndere korora ndere siri. Acoke uguo wanjio wa betanga gwika thĩ. Aha hoguo ri. Akamupek. Message yo nake ri. Ni message iriku iyo iraikio. Wanyita. Koguo ri. Ucio ni muhiki wonete. Ucio ni muroi atiriri. Nio nani ri. Ndingethora. Uguo wikaga ri. Wanyita. Ona ningi ku uguo ri. Ndingethora. Reke ngwire my friend. Nona mucie. Mucie. Mundu angiuma mutigane. Mutumia ime gwake. Kana muthuri ime gwake. Muthuri gutharuta kiuma. Uria hikagio wa keri ageragia his or her level best to make sure ne overshadow. Ore wari ho bereri. Ni shadow. Nwanyitha. Yes ni. Kogu me atiriri. This mother. Hihi. Kiria na ire mwanake. Kiria gatumire muthuri mwanake oige kaba nyukwa. Ni kiria mwanake ana. Gukira. We. Kiria ndiguke. Ogira ndia kundura wina mai. Ndego thiri. Kiria mwanake oyo ekirwo ri. Ndego thiri. Ariganirwo ni mathaini ru. Ni kiria mwiritu mwari atari eka ki mwanake. No nyitha. Experience oyo enayo. Enayo no tactics. Yes. Enayo. Styles. Enacio. Nona. Kogu ekoyo thoroka na style we mwere. Oyo roka na style ciothe. No arikio tagerie no igi. Toko. Akorigwo ndithiria nduraga akariganirwo ni mathaini ru. Reke ngwire. Mufira wa football. Ti athaki matuma. Nio maigeragia bao. Na makahura na bakwa ikombe. No thutha wa athaki acio. Mundu uria utagira munene muno na ronekanaga ni coach. Ni coach. Karibu. Niguo. Kugumenya nyina athakire roro riu ya coach agiuka. Coach we mwenyewe. Coach agiuka. Ruko tiriri muthako uthaka gwa thea. Uthakagwo. Wathakwo ri. Yes. Manager akiuga no. Kaba coach yore ku. Kaba coach. No tondu ni batari ni pausi ingire. Ni pausi ingire. No itha. Na ire ingira ciothe. Ndira gwa tiriri mwire tu uyu ri. Ona gisema nake ri. Yes. Still we need to go to more device. Niguo. Okay, number 1 ndimwire. Na ni ndare thamuhujia. Two wrongs. Don't make right. Got two lights. Yeku warekira na neka wega. Tondu reke ngiria kikomoko. Tondu menye undu wekeka ni weki. Na wekeka. Nona. Ona thiiri gutikuga. Ati ndekire ugitie gikirwo. Uguo gwekirwo ni gwekirwo. Korwo ni asa mitire ri. Tondu ugithi unondu. Okay, he mundu ndikora kumugweta ritwa wai. Tondu akiri news ini. Yes. Muthuri umwe wari uhoro ucio wari kiria na anyitirwo na mutumia kundu na ndikuga ni kuri wera giki ati uhoro ucio wari media ini no anyitwo ri mutumia wake cio muthuri ari muhunjia mutumia wake arugamire na muthuri ginya muthuri akimenya ndina mundu githathia. Yes. No nyitha kiria rais mehia make. Reke ngwire twaria ma mutumia uyu nae kono weri na ni wonire akikuongureka ikagwo ri niguo agicoka amure sweep magwe na mukoro ri ko kwino huthu ti guthima thire ni kugwa magwi kugwa magwi ni kugwa thio moro
no nyita tino makigwa matari nguo to no ndikiriria ndigathe nguo na Koguo na to cume thegethageri igithega koguo ri mundu uyu ri mundu ria wina thina muitu ingimwira okay ona gwita guka we na mama we no wega but I think kama agezuia isipite hapo uhoro cio ndwakire hau udirwo ni 3 of them neba menya ati gwakwa mami ni kanyanga kati yes ijiraga ndu na ona uku gwitu he mundu wekite uguo mwanake ri agathi na nja mutumia wake akimenya muthuri wakwe kwangania koguo thai komisio tukuri arokire guthie kugira muthuri kuri araire tomenye mundu mahepanaga no athi ginya akorire iratu cia muthuri murango-ini na ni thai komisio tu kiutha murango kiuga hingurai eguku uria atamenyire ni ati nyumba icio cia kaira mari yani itiari ngiriro dirisha muthuri igire ucio ni mutumia wakwa kimeumana dirisha ya hingurirwo akiroga na gikatha no ndo athire mucii Ko ikarite wega. no nyitha Uria thanitha. akinya mucii ri uyu akira kuhingura uyu akiuga andu magiuka akihingura muria miajama nithi nithie akiuga muthuri waku eguku agethwo onekani wanyita acoka mucii ri akorire muthuri toro nake aracera nja na muti wa icembe nie ndingĩhikia mutumia utararaga gwakwa na andu magiuka mutumia ki 11 na nuthu thina njara ri arakorwo mihuri murango nyumba gũcia atia uma ku uraire ku no wale na mahithia watu ekire mutumia ni utaraire mu no utaraire mucii ndio kanona reaction ingi twikaga we overreact kende mwadifa yes niguo gĩũkĩu nĩ kĩũru no reaction ingi tuoyaga ati nigetha menywo nini ningania yes mwisho-inĩ ciũka ikaga backfire nona igakunina we toreke ngwire taru ri I expose nyina yes naguo no kenda kuona nyina itura riu na nona oka ona mario eri kuwa gani ni ile tu koguo ngeme wuida muthaitha matha no unjike uguo rikia nyina itwari ni angia nyina mwire amere rikia itwari nona na ni kone ni mutumia ucio ingia sabirie maito muthuri akiuga ni ni njuyo na muthuri ndekwenda uguo niwe utumire we ni ngwe mitugo yaku muthuri agecokire bande yake yes na oke mari concern kuna momegi hebu nikwambie ndimwire ngeto gakua tutikamenya maundu mangi bandu maria marekeka ona ni jojo tu ndugu he maundu makwa utakamenya he maundu maria mundu agakua na munyite wega yes even my wife he maundu hihi taruri tugu tu mwekira na mutumia kwa mragati ino ndaririkana gwe cukuru mwari ndugu nangania na nyinyi ule ndio gatoro na njariria atumia maundu mangi andu angi makiririirie namo maundu magukua namo kumbira wakunyita ke ndungĩambia kũnjugira mbu gwakwa ndirarivocate ati andu mahimbaga niguo no if anything happens undu ũngĩkĩka na nĩ ndũngĩ reverse tondũ nĩ ũkũhitha nĩ ũkiuga ũguo tondũ nĩ ũrĩa ũnjũĩ ũtukũ ũyũ hihi ona ingĩrĩ mũtheu ũtigĩtie hanene ndũkĩrĩka ũcoke ũkĩre nĩ painful it has already happened o ina painful ũguo rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩma gĩko gĩkĩ ndakĩha ndũru it will break my family nona niguo na reke ngwĩre ona kaba hĩndĩ yonire gũkĩra marĩa maingĩ ekaga atonaga Jesu igire ũtarĩ wehia ambĩrĩrie kuoya wanyita hena ndũmĩrĩri haha Margaret ngetha waria he mũndũ waria ati na ndiũkĩka akĩreact mũrakaru
akoiga atiriri na ngũcia nĩ mũhonoku tondũ aroiga apadacho mwanadamu vuna. Who knows whether you are in a business ama hata ulikuwa date. Aha. Good. Margaret. Mwigo ria muthukire mathaini ru. Ni turathuka to. Mathaini no. No amba macokera hu ati who knows whether you are in a business. Yeah, kana wari date. Akorwo ni kuri hora. No wambia no ugakohehega muno. Mameno etigeirwo mwana ni mwari. Muiretu no urari Mombatha. Uyu urari Mombatha na roiga arari biashara ri. Mundu wa muri actor hara muri atiriri no wika ona yo arari biashara ko arari. Kugo enda kumini no ko muiretu ni aratuhenia. Kare agane kuri hora ri ho kire arari ko ha. Kogo mwana wa hitia mwana wa ngari akunyagota ngari mari make nake nyina agicoka nake nyina agioka make reke tutige gwicirio gwe tondu muiritu uyu ndangire kiuria giki in fact akirehe ari na ruo na riu no otoguo pastor igari muiritu ucio ona to red flags ni aregire kuria kwaja riga ignored she ignored ndungia ignoire kwaja kugutha etweru hetagwo atena thutha sparkling aka kugutha guthu ni twere we ni twirega kwirwo uria hetagwo tiro ithe twera riu ati agacoka toiga gwika ate gutapu no toke spanking kiruga kiari riuri ni ndira imagine mwiritu uyu akiona mwanake uyu ureta muthuri manyitanite na nyina oguo athugwa uguo na thutha agacoka na agacoka kwaja tigo ati haha na hindi yo ehakite lipstick agatiga ukona lipstick ya shosho ya shosho ya haikaini na nyikana ti shosho 16 years difference ane andu matatora ithira twana ni no shosho ndenda kugatiriri mutumio ni mwaganu mathaini ruri I mean shosho uyu nyina wa muiretu ri ni mwaganu either akorwo muiretu uyu ri ndikuona kiuria giki atwikite ari maundu make ndikwenda kumwiciriria tondu nwaigua okire warika mbere kuria wira-ini ariri agiuka aya mateciritie ni egwika atia ona tiga muroiga ati ni kuhingicwa ni mundu oiga atiriri ati noka kuhingwa hingirwo ni kapeti akigwa kapeti-ini gutire gutegwo na makoretwo mokira matiahumbite toiga no gukorwo gutire no riu cucu uyu ri no ni undu wa kugwa indo ikiingira na kimahe kacia ciaigitwo kwari rucini basi tutikuhoro wa no gukorwo reka ituteithie muiretu uyu muiretu ni arakarire ndinge imagine no uria tutwikaga ithu atumia tari mutumia uyu ri ecokire meciria uria makoragwo na muthuriwe niguo nyinare you see tondu andu aya ri ndimwiraga kaingi hanga mwira atiriri ati Delila akienda Samson amukomeirie hatoro-ini twake na no gukorwo ona haha ri no gukorwo mutumia uyu ona ni kuvanga kana magicemanio hau maikirwo na no makiraranagio riri thitiguo ona riri wa muiretu uyu ni muthahie ni nyina haha kapeti-ini tio marakomaga ni waganu urutitwo bedroom ukarehwo haha na muiretu akimeka mistake ya kugira nyina akionaga nyina uria areka no ria mwithi na akehaka na agikithamba wega muno ni undu wa muthuri wa mwari ya ithamba wega muno nigetha awiniki muthuri wa mwari koguo muiretu mahitia maria wekire ni wekire uru ni kwaga I mean ndu wa kuigino red flags ici tondu hau niho ngionire no rore mamu wanyu kamura direct kamura maitho mami you see wana ureka ti wega na mwire no ne kumwira obviously ne kumwira ti no sometimes ya thuri ni metigagirwo no ne angerie nyina mami niki kiratuma wiki uguo niki kiratuma uhagi muthuri wakwa no muhutie ki one uri egwika atia egucenjia ndahotire kumwira uguo ecoka kiona ni mami mwega akimugira mucio kia mutige gwake muci riu ri akiuga otoguo moiga paka akienda panyafanya nini utawara koguo na mutumia uri hangire tukuona hinya muno nigetha ukeikare kwa mwari tone njamba itagira mata
Tone jabeka gati aitagira mata juragia muthenya uyu gakiari na riu nuona mwanake uyu ni tondu wa maundu macio ekitwo uguo twakirwo ni uguo twerwo ni pastor ri maundu ma ni ndu uri onetio kinderira ri riu akiona kabanyi na no igwa ni akirie muiritu I better be with the kafamamu wanyu riu muiritu what a pain wahota kurugama hau ndangihota kurugama hau pastor ndeto ici cia tondu wa riri tondu kwirwo ati kafamami iyo hau no witie hau na mwirekeri wakwa aranjira ati hau muroigira hena witi tunyitirire hau ha witi tondu ndeto ici tutingirikia ona he mundu wandika haha igatiriri na neo ndera turikini gatha tuge horo andika ndomeriri hahera muiritu atiriri changamuka bana boy child is a dangerous species as per now, so kile ulicho nacho shikilia vizuri huko nje hatucheki na watu sio nonga child dio gioroiga ati oi na muthurire nyitia wega na gukuja anyitie wega riganiro ni mari anyina arekite na ni hekugia na giikaro gia guthahia mehia mari to ndingenda kuimagine kegwire he maundu mere tukirikia ukiuga gohoro number 1 he mundu anjirite na tusoberete nake na inywe Kwiregeria kwanza wewe ni wera njurire na wewe ni ukurora ngwire ndi gutharitwa ati we kwanza we ni huraga ngao child muno ona kaba magirite sawa ni ndirarega no njugwetiri unajua tusione matokeo angalia process hebu nikuulize my friend mundu akiuma thia Mombatha na ndahure thimu okay amumirire kiundu tukwamberia hau wa keri ndiragutene maitu tugigira nyumba yothe ri ikoru gwa thimura ri ikoru kugura hudiri athimura thamara wai to kuratumia magota mwaki nguo cigithe mareketie nguo wa thamara ni megucokia take ngurie my sister kuru mwitu ni ahurite thimu kana agithamara ri mara mena gakorire ngai akire na mubango amenya eroreria itu ni ndirakena ni undu wa undu ngithira na ni twakena ni njui ni gutukire muno ona thuiruga tugakomio na ni ni ukandiroka ku ni ndahura report ni ukandirega ni iriko koguo ni twakena ni undu wa hwaini wa muthenya umuthi na ngora eroreria itu maru ma turaria magi ni sensitive mu no ni mo mara ni na ihiko kana kwagithia ihiko shama nyabe geithie tu muthuri umwe kuria ruriye rwa karai niguo etagwo itha wa mbogua aranjirire we ndangikoma Kwiregeria itathirite niguo haria gichuhiro naho heri muriguire ndirari mucie ndiari ku hindi yo niguo ngigua matengerete Kwiregeria yaku kwambia inukaga itene mutigathia mutu mugade koguo nitukenete ni uria mutu supportete na muno tucokerie ngatho Muthingi TV ni undu wa gukorwo na kivita ya guteithia andu na ni njui twehe ohania kana Muthingi micii ni kurugama giki nikio githimo kihumo ya gutherema na ni mugutherema micii ni kurugama ni ndimwendete ngai amurathime my wife ni ndiroka na muitu wa my brother wa my son Masi teti ngai akurathime na muthe waku niguo na ciana ciothe ndamugeithia ciana ciakwa ciothe ndacigeithia ngai ameke maundu mega thank you sir, God bless you. Margaret ugohoro ngirikia ri pastor igate mundu ni wega kuhura riboti agiuka twina kini ngai wenda kwanika nyina tondu na no gukorwo na mbere watanatigirwo ciana ri kuri ona uria gwekaga atia gwathia na mbere ni ngai wenda kuhinguria waganu nigetha muiritu uyu anyite nyina kumbacu okay yuma topic very sensitive no ni tukuhoya mwanake ucio na muiritu ucio kubu ni meteithika hanini aria twahota kuika ati na koguo ngai ni kumuteithia no mwanake please move away from your compound your father's compound na we muiritu ni jo wina marakara maingi muno wona wahoreria
call your husband and tell him let us reason together. Koguo thengio erori a Muthingi TV na tukenete na Muthingi gutwitaga nigetha tuke twarie maundu macio njuga kaingi ti kumenya no ni Ngai gututeithia na kugia na andu aingi aria tukamite a cruise mathina macio mothe tukoretwo tukiaririria. Koguo Ngai aro murathima na mwike wega na nie ngwira Dave. Yes. I'm on my way. Yes. No ahura riboti. Ni ndahura riboti na ngeithie arata kwothe aria meroragira Muthingi TV. Ni mutumia itagwo Akamoyo ucio ni my neighbor. Ndamugeithia muno na Ngai amurathime na andu akwa a church wa kuria thoma. Thank you very much. Ngai amurathime muno ni tondu wa guteithia andu acio ni mwa matara na njira njega muno. Mwirori wa Muthingi Ngai akurathime ndona ndumiri-ini nyingi na reactions cia directio tukiuma nayo kana maundu macio tukwaragiria megie in-laws na hena muthuri Reverend Paul wanjirire ni akwiragira muno we haria kiwanja-ini gia super au opposite muthuri urutaga wira hau wa welding au sinena tago wa mwago ni akwiragira muno na kija tumugeithia mwago geithika njoke ni mwethirie tuko mwega tugekireko tugacemania muthenya wa rucio tabarira-ini ya ikinya kwa ikinya. God bless you, have a lovely night. Thank you.